Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 21 kamũhari ga ithano, ka inyanya nginya ka 20 A. Rĩrĩa Isaaka aaciarirũo, Iburahimu aarĩ wa mĩaka 100. Kaana kau nĩ gaakũrire, na mũthenya ũrĩa gaatuithirio iria, Iburahimu nĩ aarugire iruga inene mũno. Hĩndĩ ĩmwe Ishumaeli, ũrĩa Hagari ũrĩa Mũmisiri aaciarĩire Iburahimu, nĩ aathakaga na Isaaka mũrũ wa Sara. Sara nĩ aamuonire agĩkĩĩra Iburahimu atĩrĩ, Ingata ndungata ĩno ya mũtumia na mũrũwe, amu mũriũ wa mũtumia ũyũ ndungata ndakagaya indo ciaku hamwe na mũrũ wakwa. Ũhoro ũcio nĩwatangire Iburahimu mũno, amu o nake Ishumaeli aarĩ mũrũwe. No Ngai akĩĩra Iburahimu atĩrĩ, Tiga gũtangĩka nĩ ũndũ wa kamwana na Hagari ndungata ĩyo yaku ya mũtumia. Ĩka ũrĩa Sara arakwĩra, amu njiarwa iria ndakwĩrĩire ikoima harĩ Isaaka. O na mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungata nĩngamũhe rũrĩrĩ rũnene, amu o nake nĩ mũrũguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Iburahimu akĩhe Hagari irio na mondo ya rũũa ĩiyũire maĩ. Agĩcoka akĩmũkuuithia mwana akĩmwĩra athiĩ. Nake agĩthiĩ akĩũrũra werũ-inĩ wa Berisheba. Na rĩrĩ, rĩrĩa maĩ marĩa aakuuĩte maathirire, agĩtiga mwana handũ mahuti-inĩ. Agĩthiĩ agĩikara handũ haaraihĩrĩirie ta mita 100. Akĩĩra atĩrĩ na ngoro, Ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua. Aikarĩte hau akĩambĩrĩria kũrĩra. Na rĩrĩ, Ngai nĩaiguire kamwana kau gakĩrĩra, nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Hagari, nĩ kĩĩ kĩragũthĩnia? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana. Ũkĩra ũthiĩ ũkoe ũkanyitĩrĩre na guoko, amu nĩngathondeka rũrĩrĩ rũnene kuuma harĩ ko. Ngai akĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima. Nake agĩthiĩ akĩiyũria mondo ĩrĩa ya rũũa maĩ, na akĩhe kamwana maĩ mamwe gakĩnyua. Kamwana kau nĩ gaakũrire, Ngai arĩ hamwe nako. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 34, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ, Mũthĩnĩki ũyũ aakaire, nake Mwathani akĩmũigua, mũthĩnĩki ũyũ aakaire, Nake Mwathani akĩmũigua. Mũthĩnĩki aakaire, Mwathani nake akĩmũigua, akĩmũhonokia mĩnyamaro-inĩ yake yothe. Arĩa etigĩri Mwathani, mũraika wake nĩamatharaga ũgwati-inĩ. Icokia, Mũthĩnĩki ũyũ aakaire, nake Mwathani akĩmũigua. Mwĩtigagĩrei Mwathani, inyuĩ andũ atheru. Tondũ arĩa amwĩtigĩri gũtirĩ kĩndũ maagaga, mĩrũthi mĩĩthĩ yo nĩĩthĩnangaga, ĩgakĩhũta, no arĩa etigĩri Mwathani gũtirĩ kĩndũ maagaga. Icokia, Mũthĩnĩki ũyũ aakaire, nake Mwathani akĩmũigua. Ũkai, ariũ akwa, mũthikĩrĩrie ũrĩa nguuga, nĩngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Mwathani. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo, akenda gũkĩingĩhia matukũ nĩguo eyonagĩre maũndũ mega? Icokia, Mũthĩnĩki ũyũ aakaire, nake Mwathani akĩmũigua. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, Na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 8, 28 nginya 34. Yesu arĩkia gũkinya bũrũri wa Agadara, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, nĩacemanirie na andũ erĩ maarĩ na ngoma makiuma tũburi-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire kũgera njĩra ĩyo maarĩ, nĩ ũndũ maarĩ oru mũno. Na o rĩmwe makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, nĩ kĩĩ ũkwenda na ithuĩ, we Mũrũ wa Ngai? Ũkĩte gũtũherithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtakinyĩte? Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ haarĩ na rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩaga ho. Nacio ngoma icio ikĩmũthaitha ikĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩũgũtũingata kuuma kũrĩ andũ aya, twagũthaitha ũreke tũtonye rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Nake Yesu agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi. Nacio ikiuma igĩthiĩ thĩinĩ wa ngũrwe. Naruo rũũru rũu ruothe rũkĩharũrũka kĩharũrũka-inĩ, rũkĩĩikia iria-inĩ rũkĩũrĩra. Nao andũ arĩa maarĩithagia ngũrwe icio makĩũra magĩthiĩ itũũra-inĩ, makĩĩra andũ ũrĩa gwekĩkĩte kũrĩ andũ acio maarĩ na ngoma. Nao andũ othe a itũũra rĩu magĩthiĩ gũtũnga Yesu. Hĩndĩ ĩrĩa maamuonire, makĩmũthaitha oime kũu kwao. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩ arutaga wĩra na njĩra tũtangĩhota kũguũkĩrwo, o na ingĩ ciĩkĩriga. Ta rora mũbango ũrĩa aarĩ naguo kũrĩ Iburahĩmu na Sara na Hagari na ciana ciao Isaaka na Ishumaeli. Nĩ ma, ũndũ ũrĩa wothe Ngai ekaga kana agetĩkĩria wĩkĩke, ũkoragwo wĩ wa gũkinyanĩria mũbango wake kũrĩ ithuĩ ciana ciake. O na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroneka ta mathũkĩte kaimana, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ atũteithie, o na rĩrĩa tũtekũmenya ũrĩa areka kana ũrĩa aratwendera. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkirĩrĩria twĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo, ũrĩa wĩ hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe, o na ngoma thũku itingĩtiria hinya wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ.